Mũrata wa Ngai TV. Toranĩrie na kĩmahotanĩre. Nĩ ithuĩ tũkuga nĩ ũhotanĩire. Nĩ niĩ ngũruta ũira wakwa njuge nĩ ũhotanĩire. Ngũruta ũira wakwa kĩũmbe. Na tondũ wĩtagwo Ngai, wĩgocithie na wĩonanie. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge Amen, Amen, Amen. Wathani wakwa thĩna no ta werũ-inĩ, arabu na nyota nĩ mũingĩ ma
Ngai witũ amũrathime mũno mũno, na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega ma ũtugi, na nĩ njũĩ nĩ mũkoretwo na thayũ wa Mwathani, nĩ mũkoretwo na ũtugi wa Ngai, na nĩ mũkoretwo na hinya wa Ngai. Maũndũ maingĩ Ngai witũ atwĩkĩire nĩ makũgegania, tondũ ona gũkorwo twĩ haha ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ kĩama kĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na ndĩmwĩre mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Tuesday. Tũranyitanĩra nawe tũrĩ thĩinĩ wa itũũra rĩa Gathanjĩ gũkũ Mũnjeme, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩ njũĩ hinya wa Ngai ũrĩ hamwe na ithuĩ, na ũtorania wa Ngai witũ ũrĩ hamwe na ithuĩ. Na nĩ ngwendaga tũingĩre ihoya-inĩ ritũ, tondũ twĩ thĩinĩ wa ihoya-inĩ rĩa premature death na spiritual death. Na kũrĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkũririkania, andũ nĩ maingĩre thĩinĩ wa hema, Ngai ndetigithĩria gwĩka ũrĩa acirĩire gwĩka. Ngai ndetigithĩria kũruta wĩra, na Ngai ndetigithĩria gwĩka ũrĩa arenda gwĩka. Mwathani arogocwo. Ihoya rĩakwa kũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, mũtigateithie Ngai wĩra to mũtingĩhota. Mũtigateithie Ngai wĩra tondũ mũtingĩhota. Nĩ tũgwetha verses njega cia gũthaitha Ngai, na njĩra njega ya gũthaitha Ngai no kwĩrira mawĩhia na mawaganu maitũ. Ũguo Ngai witũ atũririkane, na Ngai aririkane arĩa marĩ thĩinĩ wa hema-inĩ yake. Hema-inĩ gũtirĩ mbura, hema-inĩ gũtirĩ riũa, hema-inĩ gũtirĩ ng'aragu, hema-inĩ gũtirĩ mĩrimũ, hema-inĩ kwĩna ũhonokio wa Jesu Kristo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na ihoya rĩakwa nĩ andũ matikanyitĩrĩre ithandũkũ rĩa maathani, tondũ njĩra ĩrĩa Ngai oigĩte rĩgerio nĩ amĩũĩ. Harĩa Ngai witũ arenda kũgereria andũ ake nĩoĩ, harĩa Ngai witũ arenda kũgereria kiugo gĩake nĩoĩ. Bwana asifiwe sana. Na handũ ha gĩkuũ kĩa hinahi kĩa mũndũ ũrĩa wetagwo Perezu, menyerera. Thaithanĩrĩra ngoro yaku na meciria maku, thaithanĩrĩra rũciaro rwaku, thaithanĩrĩra andũ arĩa marĩ enyu, thaithanĩrĩra andũ arĩa makwĩgiĩ, thaithanĩrĩra andũ aku. Ngai witũ nĩ Ngai, tondũ nĩ arĩ tha nyingĩ na nĩ arĩ ũtugi mũnene, na nĩ arĩ ũhotani mũnene, na Ngai witũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai nĩ ekũhotana, Ngai nĩ egũkũhotanĩra we, Ngai nĩ egũkũrũĩrĩra we, Ngai nĩ egũkũhitha we, na Ngai nĩ egũkũririkana. Nĩkĩ ũingĩrĩte nakĩo thĩinĩ wa hema? Ũruti-inĩ waku wa magongona nũũ naũ ũtaranĩirie igongona-inĩ rĩu? Inyuĩ Agalatia aya aritũ, kaĩ mũrogetwo no? Nĩ ũndũ ũrĩkũ tũtaiguĩte? Nĩ ũndũ ũrĩkũ tũterĩtwo? Nĩ ũndũ ũrĩkũ tũtathomete? Inyuĩ nĩ inyuĩ muonire Mwathani akĩamba mũtharaba igũrũ, mũkĩambĩrĩria na roho, na rĩu mũrorete kũrigia na mwĩrĩ.
roho ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo nĩ atũtaragĩria maũndũ. Roho ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo nĩ atũrutaga maũndũ ma Ngai marĩa me thĩinĩ mũno. Nĩ kũira tũiraga kana nĩ kũnyarara tũnyararaga Roho Mũtheru wa Ngai. Nĩ mũtugo kana nĩ kũmenyera kana nĩ kĩ. Hiũ cia Ngai cia mbara ikoragwo arĩ mbura, ikoragwo arĩ riũa, ikoragwo arĩ marurume, ikoragwo arĩ ngwa na heni na ithingithia. Na itithiaga mũtitũ gũkora andũ. No nĩkĩ? Nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ. Rekei tũthaithanĩrĩre ngoro citũ. Rekei tũthaithanĩrĩre meciria maitũ. Rekei tũthaithanĩrĩre mĩĩrĩ ĩno itũ. Bwana asifiwe sana. Jeremia nĩ arĩtie maũndũ maingĩ mũno. Na nĩ tũthomete nginya hau tũkinyĩte Jeremia 33 nĩ tũthomete. Kũguũrĩrio nginya hau tũkinyĩte kũguũrĩrio 16 no tũthomete. Mũtigaikare ta andũ mena nganja na Ngai wao. Mũtigaikare ta andũ mena nganja na Ngai ũrĩa metĩkĩtie. Nĩ Ngai ũhonokanagia, nĩkĩ gĩkĩ ahonokagia? Nũ ũyũ ahonokagia Ngai ũyũ? Nĩ Ngai ũhonanagia, nũ ũyũ ũhonagio? Nĩ Ngai ũtwaranaga na andũ ake kwĩ nduma akamatongoria na itugĩ cia mwaki. Nĩ aya matongoragio na matongoragio hĩndĩ ĩrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Korwo twataũkwo tũrĩ ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma spiritual death na premature death, no tũgarũre muonere wa maũndũ, mwarĩrie wa maũndũ, ona mwĩkĩre wa maũndũ. Maithori maroima kũ? Mbugĩrĩrio ĩroima kũ? Mũkayo ũroima kũ? Thĩna ũroima ha? Bwana asifiwe sana. Meciria ma mũndũ nĩ makoragwo maraihanĩrĩirie na meciria ma Ngai. Mĩkĩre ya maũndũ ya Ngai nĩ koragwo ĩraihanĩrĩirie na mĩkĩre ya maũndũ itũ. Mũtaũkĩre wa kiugo gĩkĩ kĩa Ngai tũtangĩtaũrĩrwo nĩ Roho Mũtheru tũtingĩhota gũgĩtaũkwo. Mwathani Ngai witũ amũrathime ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Mũtikoime nja ya hema, ingĩrai hema-inĩ ciana cianyu na ũruti wanyu wa magongona ũgĩthiĩ na mbere na kuongerera ciana cianyu. Taranĩria arĩa othe ũkwenda. Nuhu-rĩ aingĩrire thabina na andũ aigana? Sodomu-rĩ, Loti-rĩ mahonokire marĩ aigana? Ĩthĩ ĩno tũrĩ-rĩ, Ngai ũrĩa warĩ kuo hĩndĩ ĩyo nowe Ngai ũrĩa wĩ kuo? Ũhonokani ũrĩa warĩ kuo hĩndĩ ĩyo noguo ũhonokani ũrĩa ũrĩ kuo? Kana Ngai ũyũ nĩ acenjirie? Kana Ngai ũyũ nĩ agarũrũkire aikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki?
Nĩegũkũiguĩrĩra tha, nĩekũnjiguĩrĩra tha, nĩegũtũiguĩrĩra tha, na nĩegũtũhonokia na atũhotanĩre. Mwathani Ngai witũ ũtũiguĩrĩre tha. Mwathani Ngai witũ ũtũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ngai mwene thayũ, Ngai mwene gĩkeno, Ngai mwene muoyo, nĩndakwambararia. Ndiĩtigithĩria gũgwĩta Ngai, ndiĩtigithĩria gũgwĩta mũhotani, na ndũrĩ na itherũ ta rĩrĩa tũkoragwo narĩo. Ngai ũyũ ndũrĩ itherũ ta rĩrĩa twanakorwo narĩo. Ndũrĩ itherũ Ngai. Twehererie ũrimũ wĩra-inĩ waku, tũhe roho wa ũũgĩ, tũhe roho wa ũtaũku, tũkũrane mahinda na mathaa nĩ tondũ wĩ Ngai. Tũkũrane mahinda na mathaa nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ti itherũ wĩ Ngai. Ti itherũ nĩ ũrĩ hinya. Ti itherũ Ngai nĩ ũrĩ ũhoti. Saitani ndarĩ mbura oiragia. Saitani ndarĩ heni angĩhota kũrekereria. Ndarĩ marurumĩ angĩarahũra. We wĩ Ngai. Wĩgocithie na andũ aku nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Wĩgocithie na andũ aku nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩnjetereire ũhotani waku Ngai, na nũnjetereire hinya waku. Jehova, honokia andũ aku. Rũĩrĩra andũ aku. Jehova, rũĩrĩra kĩgongona gĩkĩ, no rũĩrĩre andũ akĩo. Nĩ thengio Ngai. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya Mwathani, ndagũthaitha wĩtĩkĩre kuonekana ũira-inĩ witũ, tondũ nĩ tũkũruta ũira witũ. Wĩtĩkĩre gwĩkĩra hinya ũira witũ. Wĩtĩkĩre gwĩkĩra hinya ũtungata witũ. Wĩtĩkĩre gwĩkĩra hinya kĩgongona gĩaku. Aya nĩ athuri na atumia na anake na airĩtu, ona ciana nyinyi. Tũragũkaĩra rũcinĩ rũrũ tũgagwĩta Ngai witũ. Tũragũkaĩra rũcinĩ rũrũ tũgagwĩta mũhonokania. Tũragũkaĩra rũcinĩ rũrũ tũgagwĩta mwene ũhoti ona mwene hinya. Nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa tuonete na maitho maitũ. Nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa tũhĩtũkĩire thĩinĩ wamo. No we wĩ Ngai. Tũrĩ thĩinĩ wa hema-inĩ yaku, hema ya rĩũrĩro, hema ya ũhonokio. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, igua tha. Igua tha. Igua tha mũrĩithi mwega. Ũiguĩrĩre kĩgongona gĩaku tha na ũiguĩrĩre andũ aku tha. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngetĩkia wĩ Ngai wa ũhotani. Ngetĩkia wĩ Ngai ũrĩ hinya mũingĩ. Ngetĩkia wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Ngetĩkia wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha. Ngetĩkia wĩ Ngai ũtwaranaga hamwe na andũ ake. Nĩ ũĩ rũgendo rũrĩa twambĩrĩirie ũrĩa rũtariĩ. Nĩ ũĩ harĩa tũgereire, nĩ ũĩ harĩa tũkinyĩte ona harĩa twerekeire. Ũguo wĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri a kĩgongona gĩkĩ.
ndaria kirathimo iguru ria atumia a kigongona giki, ndaria kirathimo iguru ria anake na airitu na ciana cia ngenge a kigongona giki. Ndametiria ũgitĩri waku Ngai, ndametiria hinya waku mũrĩithi ũrĩ tha. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũthikĩrĩria twakaya, ndagũthaitha wĩtĩkĩre gũtwamũkĩria twakaya, tondũ nĩ kũrĩ na ruo na kĩeha ona maithori. Mbugĩrĩrio nĩ tũmĩiguĩte, mũkayo nĩ tũiguĩte na tũkawona. Na wĩ Ngai ũtoragio kĩũria nĩ mũndũ, wĩ Ngai ũtoragio kĩũria nĩ tondũ wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai mwĩhokeku. Rũciaro rwaku rũtiethira rwa kĩgongona na rwa kiugo gĩaku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndahoya, ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Kinya iguru nĩnjũĩ no ngahotana, nĩnjĩrĩgĩrĩire gĩkeno gĩakwa, nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ hatarĩ nganja, nĩnjũĩ rũgendo-inĩ rwakwa hinya na ũhoti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani, irĩ hingo ngetigĩra hinya wa Saitani, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Mũthenya ũkirie gũkinya ndonye kĩhurũko, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Mwathani nĩanjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ, kana nĩngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki, ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Mũtongoria Roho wa Mwathani, ona ndume ngĩneneha mbara ĩingĩhe, Saitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania, ndirĩ hingo ngaconoka ũthiũ-inĩ wa Mwathani, mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Mũthenya wa marakara nĩũgakinyĩrĩra, arĩa maikaraga tũhũ na matingĩmenya atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Ndagũthaitha ngwenda ũmenye kwĩrĩ nĩũgathira, ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ, na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ.
Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na Ngai witũ arotũhotanĩra. Kwĩ hĩndĩ Daudi areheirwo mũthiro na agĩtũmĩrwo ndungata ya Ngai, na Daudi akĩaria ciugo hũthũ mũno no nĩ ciugo nditũ, atĩ nĩ ndona ndĩ hairu. Ekire atĩa? Tũngĩhũthĩra maandĩko ũrĩa moigĩte no tũfail, tũtingĩfail. Arutire igongona kĩhuhĩro-inĩ kĩa ngano kĩa mũthuri wetagwo Arauna Mojabuzi. Nake Arauna tondũ nĩethaga kĩrathimo, kiugo kĩa Ngai kiugaga akĩmũhe indo cia kũruta magongona nginya ndegwa, kĩndũ gĩothe kĩhũthĩkaga. No Daudi ethukia akiuga ndingĩrutĩra Jehova Ngai wakwa igongona na indo cia kũheo. Ndingĩrutĩra Jehova Ngai wakwa igongona na kĩndũ itarĩhĩire thogora. Bwana asifiwe sana. Nĩ igana mangĩhota gũteng'era kĩgongona-inĩ ũmũthĩ ũyũ, mathiĩ manyitĩrĩre hĩa cia kĩgongona mategũ complain? Na mũtigathiĩ kuuga ciugo itarĩ nũngĩrĩru kĩgongona-inĩ. Mũthiĩ na mĩtĩ yanyu ya kũruta magongona, mũthiĩ na mbũri cianyu na ndegwa, na tiarĩ mbũri, na ndegwa cianyu cia kũruta magongona, mũnyitĩrĩre hĩa cia kĩgongona mwĩre Ngai nĩ twetĩkia wĩ Ngai. O ũguo tu. Nĩ ndagĩka ĩmwe tu ũkorwo na karamu gaka, within a second gakorwo gathengetio nĩ mwene hinya na mwene ũhoti. Nĩ andũ aigana ona woro-inĩ ĩno mangĩhota kũrũgama ithenya-inĩ na mwanya-inĩ na ndegwa ciao iria cia icegũ, mateng'ere kĩgongona-inĩ, mathiĩ maruta magongona mao na mere Ngai nĩ twetĩkia wĩ Ngai. Ũguo tu. Ũtarĩ na complaints. Tondũ complaints nĩcio nyingĩ, mbugĩrĩrio nĩcio nyingĩ. Bwana asifiwe sana. Tahingũkai maitho andũ a Ngai, tũtuĩrie kĩrĩra mbuku-inĩ ĩno theru ya Ngai, tũtuĩrie kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Kĩna anja cia rĩrĩa twĩna ruo, no nĩ twendaga shortcut hĩndĩ ciothe, twendaga shortcut. Tũtiendaga ũndũ tũrarĩha thogora. Rĩrĩa kwĩna mũthiro twendaga shortcut. Rĩrĩa kwĩna hũndi twendaga shortcut. Itiĩmũkinyia shortcut icio. Jeremia akĩaria ũhoro wa kũgerera tũcĩra tũtarĩ tũtũgũte thĩinĩ wa Jeremia 18. Nĩ ngwĩciragia ũhoro ũcio ũtukũ mũno, ona ndigwĩciria nĩ ngomete, nĩ tũthomete ũhoro ũyũ mũno. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue thĩinĩ wa Jeremia 18:18, 18:13. Tondũ ũcio Jehova ekuga atĩrĩ, ta tuĩriai thĩinĩ wa ndũrĩrĩ iria ingĩ, mumenye kana kũrĩ kwa iguo maũndũ ta maya,
amu muiritu mwari wa Israeli niekite undu muthuku muno. Anga tharuji ya Lebanon ihingo ikaga kuoneka rwaro-ini rwa ihiga ruria rwi gacumbiri-ini gakio, ona kana mai mahehu maria mathereraga moimite kirima-ini iguru mahwe. 15 No andu akwa ni mariganirwo nini, magacoka gucinira indo cia tuhu ubumba, magatiga kurumirira kirira kiria kia ndoire, makehingithia mithiire-ini yao, na magacoka kugera tucira twa mikira turia tutari tutugute. Undu-ini uria wikuo na mwagerera tucira twa mikira tutari tutugute, mbura ni ya Ngai, marurume ni ma Ngai, mai ni ma Ngai, indo ciothe ici ciothe ikihuthika gutiri kindu giaku. No ni tondu wa kwenda kugerera shortcut, handu ha kuhuithia marakara ma Ngai makongerereka muno. Bwana asifiwe sana. Tathikiriria iwe laini ya 16. Nao magatuma bururi wao utuike o ta undu wa kugegania, ona guture kugagwo he. Na riri o mundu uria ukuhitukira kuo ni kugega akagega na thiururie mutwe. Tareke tuthome laini ya 17. Ni kuhuruja ga mahuruja mbere ya thu, ta mahurutitwo ni ruhuho rwa mwena wa irathiro. Ningi ndimahutatire na ndimetirie githithi ona atia muthenya uria ndimahutatire, na ndimetirire githithi ona atia muthenya uria makagwatwo ni mutino. Mutino uyu tugwatite tungithaitha Ngai naguo na njira iriku? Ruo ruru ruonekete ni tondu wa mawihia na mawaganu maitu ariu na arithe witu na kwenda kugera tu shortcut. Tungithaitha Ngai na njira iriku nigetha igwe? Tungihuthira lugha iriku na tungihuthira rũthiomi rũriku nigetha tuiguo ni Ngai? Tungikinya makinya mariku? We ta mundu murute kiugo kia Ngai ri, iwe Mutheophilus, meciri-ini maku ureciria atia? Ngoro-ini yaku ureciria atia? We wiritu uingire thiini wa hema ri, we wiritu igongona riaku kiruta utaranirie ciana ciaku ri, niki Ngai onete haria mbere? Bwana asifiwe sana. Niki Ngai arageria guthara na tutiraigua? Turenda kugerera shortcut na tucira tutari tutugute. Riri ni ihinda ria kurugama mwanya-ini. Tari ni murebangite muno gucokia ciana thukuru ihinda riria riagiriire, na tumitu ni turathirite riu ningi uracokire nduka kiumia kimwe ni kirongereirwo. No ndu ucio no uire no uhuthie, no ndukae kuira kana unyarare. Bwana asifiwe sana. Na menye ingi magicoka thukuru ni makoragwo marihite school fees, uguo nduri kindu. Ariu na ari aithe witu, we murute ri, we abatie kurugamirira itura riaku ri, we abatie kurugamirira bururi waku ri, we abatie kurugamirira mucie waku na ciana ciaku na andu anyu ri, ni ati abatie ni guka? Ureciria atia meciria-ini maku? Ni ati tubatie ni gwika? Ni njira iriku tubatie kugera? Mutitige kugerera tucira tutari tutugute andu a Ngai. Itago ignorance, na ignorance itaragwo kirathi-ini gia curses. Ignorance, it's a curse by itself. Ungiigino undu kurehagira thina muingi muno ta kirumi.
na tugakorwo twirefo-ini ya gukorwo tutiramaka, tugakorwo na spirit ya don't care attitude, which is very wrong. Bwana asifiwe sana. Ariũ na arĩ a ithe witũ, niĩ ndirarĩria andũ itaragĩria, ndirarĩria andũ njaragĩria. Na Ngai oririe atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Ibrahimu, kũrĩa ndorete kũng'aũrania rĩ, no kuoneke mũndũ andũ 50, no kuoneke andũ 100, no kuoneke andũ 2, no kuoneke mũndũ ũmwe. Ucio niwe Ngai ũrĩa ũrĩ kuo. Ke ngũririkanie nĩ Ngai ũrĩkũ wĩ kuo. Ucio niwe Ngai ũrĩa mwene ũhoti, ũrĩa ugĩte thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Thama, mũtikanagĩe na ngai ĩngĩ tigani, mũtikanahoe mũhianano mwacũhie, na tũtikũũhoya ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Mũtikanagĩe na ngai ĩngĩ tigani. Hallelujah. Mũtikanagĩe na ngai ĩngĩ tigani. Nĩtũranyitanĩra andũ a Ngai. Nĩ igana mangĩarahũka ta Daudi, na rĩkorwo Ngai no ahe andũ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndĩrĩ ũmwe, marahũke mahingũke maitho, Ngai ahingũre meciria maitũ, tũgĩe na ihenya kuma mũthenya wa ũmũthĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ira rĩrĩ, tuthiĩ tũnyitĩre hĩa cia kĩgongona, tũrutĩre Jehova Ngai magongona ma kũmũthaitha. Mũraika nĩacomorete rũhiũ njora, no igongona rĩa Daudi rĩgĩkinyĩrĩra Ngai, akĩrwo hold on. Nĩtũthomete maandĩko macio, tondũ Ngai nĩamũkĩrire igongona rĩa Daudi. Andũ matirĩ na mũrigo ũrĩa ũreciria, andũ mbugĩrĩri iria menacio ciĩtũnua-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ anyinyi mũno mena mũrigo. Wĩohetwo kanya ga gũthaithana, thaithana. Wĩohetwo ihinda rĩa gũteng'era kĩgongona-inĩ, we wĩhokeirwo nĩ Ngai, teng'era kĩgongona-inĩ. Nĩ andũ 100 makindĩrĩtie thĩinĩ wa hema. Ithe ndiamwĩrire andũ no mekwambũrũrũka. Bwana asifiwe sana. Aingĩ matirĩ thĩinĩ wa hema. Andũ arĩa matigĩtwo thĩinĩ wa hema nĩ andũ tangĩciria, na toko rĩngĩ onao mangĩrĩ na hinya na mangĩrĩ ihenya mangĩthiĩte mũno. No ũhote kwarahũka, uteng'ere ũthiĩ ũnyitĩrĩre hĩa cia kĩgongona. Bwana asifiwe sana. Adonija amenya nĩaikarĩra gĩtĩ kĩa mũrũ wa ithe, na akĩmenya ũrĩa watho ugĩte wa Isiraeli, akĩmenya nĩ ihinda rĩa gũteng'era gũthiĩ kũnyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona. Na riboti igĩkinyĩra Suleiman, Adonija nĩathiĩte na akenyitĩrĩra hĩa-inĩ cia kĩgongona, agĩtũma na akĩrũthi ũmwĩre aharũrũke oime kĩgongona-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nake akiuga nĩoige ũhoro na mwĩhĩtwa, nĩoige ũhoro na mwĩhĩtwa atĩ ũmũthĩ nginya rũcuĩrĩ rwakwa rwa mũtwe nĩ rũkũhonoka. Joabu akĩona ũrĩa Adonija eka, nake agĩteng'era akĩnyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona, tondũ wohinga na kwĩgerekania. Suleimani akiuga nĩoragĩrwo hau, watazoea vibaya.
andu ni mamenyerete Ngai. Bwana asifiwe sana. Na umenye Sulaimani ataragwo ari mundu umwe wari na ugi muingi muno. Na ni uri wamenya undu ungi, ugi wa Sulaimani na wa Danieli wari the same. No, Danieli da describe go ta mundu mugi, a describe go ta mundu wa Ngai. Mundu wa Ngai na mundu muhe ugi ni Ngai ri. Bwana asifiwe sana. Ni andu maratwara no. Ngai witu ni mwihokeku muno. Ariyo na reithe witu. To uhoro kukukuku mikire ya maundu ikaga tentuthomire toigua alafu mweka atia even tuthomete mandiko tukamenya and then hindi ya buthio kamwikaga atia hindi ya urumu kamwikaga atia kai muthomete githomo giki muige thito githigiti kirutithagia wira. Bwana asifiwe sana. Githitigia gukirutithia wira. Githiti mundu akirutithia kothi yake wira githiti gutweragwo ni aciari itu tene. He mundu itahete kothi asa o mundu arutithie kothi yake wira na mutikangie. Bwana asifiwe sana. Nari korwo kwagia ngurubu ya andu 50 kana andu adirona haha 76 matengere heinĩ cia kigongona manyitirire he cia kigongona na ndugathie na matuhuhu ndukagerere njira itari ndugute cia miario ni twetekia wi Ngai ni ndona wi Ngai amukira magongona maitu moheri. Bwana asifiwe sana. Uyu Ngai ni aiguaga. Ene mwe tutihoyaga Ngai gitaigua. Tuhoyaga Ngai uiguaga. Tuhoyaga Ngai wonaga. Na ruthagiriria nginya ngoro thiini. Bwana asifiwe sana. Ni igana mangihota kuoneka ta Daudi marugame mwanya-ini. Na ndukambiri guthii gutwara matuhuhu kigongona ini ritihinda ria matuhuhu. Direct to the point. Ni ndona wi Ngai na ni njui wi Ngai tuiguirire tha. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ni igana mangitumana ta Arauna Mujebuzi ici ito cia kurutira Jehova Ngai igongona utire tara hokai ari na rithe witu na ndukoime thiini wa hema giki ni kiambiriria ta keruo rwa kurumu kwa mundu wanja na ni kiambiriria kinyinyi juge Ngai ari hamwe na ithuĩ no araika me wĩra-inĩ. Mũraika wa maĩ ona ndakinyũkĩtie ciara-inĩ maĩ ciara-inĩ no twaroete ũguo no twararaini angĩkinyũkia nĩ bara ĩngĩkorwo ĩ nditũ mũno. Mũraika wa rũhuho wano kuhihia rahihia rorete kona ciothe inya ciumaga huhu. Mutikae kuriganirwo ni Ngai witu. Mutikae kuriganirwo ni Ngai uria twaritie na turaria na tugutura twaritie uhoro wake. Mutikae kuriganirwo. Arahukai murire kigongona-inĩ kia Ngai mwinyitirire heinĩ cia kigongona na mutigathie moko matheri atwa Ngai. Haya Daudi nĩ igongona arutire rĩgĩtĩkĩrĩka. Hallelujah. Muthiro arume makuaga ithaa rĩmwe arume 70,000 akĩra Ngai nĩ ndarega.
Bwana asifiwe sana. Nini nyonete watho waku. Na riri riera ndakwirire niriguthukira andu. Ndakwirire riri riera nirigucenjana niriguthukira andu na riguthukira gitonga rithukire thamaki na rithukire athini. Tondu mwene rio ni murakaru no turatua ni ritu. Etagwo Jehova. Ketuigire thiini wa ibuku-ini itheru ria Ngai Jeremia 33 haria tukinyite na twakinyire kamuraini ga 16 tuthome ho na Ngai ni egututeithia. Teka tuigire raini ya 16 tuone ho twakinyitie na uhoro wakwa uria ingenda kwaria umuthi korwo ndikubuatithanagia Jeremia we Jeremia ino 33 verse 18 no tondu niho turi korwo ti Jeremia tuguthomaga tondu yo raini iria Ngai aheire ona nyambire kurora tu Jeremia 30k ndakora tu 33:18 Ngai ekuhete muraini ucio wa 18 tureke twambe tuthome nigetha uigue ona kana athinjiri Ngai aria Alawi jika ni oitia athinjiri Ngai othe maiguagwo ni kugutariria mundu wa Ngai. Ona kana athinjiri Ngai aria Alawi mage mundu wa guikara mbere yakwa arutage mahaki ma njino ona acinage indo iria irutagwo cia igongona ria mutu ona wa kurutaga magongona maria ma muthenya o muthenya. Ngai ekundirikanagia uhoro wa magongona ma muthenya o muthenya maria andu moragira maria andu mehagirira na nimo marabatarania ihinda riria turi. No ni wona ni hataririo na hero muthinjiri Ngai uria Mulawi. Bwana asifiwe sana. Ngai ni ateithie ngoro ndi muhiriga-ini uyu wa muthinjiri Ngai uria Mulawi aria maiguagwo ni Ngai aria mathikagiririo ni Ngai aria marutagira andu magongona makahona aria monagio thina muthike wa miaka 20 uroka agakwiragerera haha nigetha rucio thina uyu ndukana kunyite uthinjiri utari undu ungi utigitie no tatukanite. Bwana asifiwe sana. Ngai ni aroraga moko ma Mulawi na mwihandite kigongona-ini kia Mulawi tuhanditwo kigongona-ini kia Mulawi. Ngai uiguaga Ngai uhoyagwo na akaheana. Ngai wikaga maundu manene. Ngai uri ruo no thinjiri kuma kihumo hari mihiriga iri 10 na iri ya Jakubu. Muhiriga wa Lawi ukirwo witenge. Muhiriga uyu Ngai ni aurumbuyagia na ni aiguaga. Wambararia moko mao na igure kuri Ngai, Ngai ni ekaga undu. Na tiganithio turigagwo tukanende kuhitania kana kuhitiria Mulawi na dukanorota Mulawi. Acio ni amwe a aria Ngai arwagirira na ndagitinda gikara hau akwire ati do not start the anointed one. Ndearagiriria ni gukirakiraga. Bwana asifiwe sana. Magongona maitu ma o muthenya utugi-ini wa Ngai meko. Mathaithana maitu ma o muthenya maguthaitha Ngai meko. Turabatara guthaitha Ngai ndagika na ithana mithenya na ciumia na mieri na miaka muthenya o muthenya
tondu ni ihinda ria guthaitha Ngai, ni ihinda ria uthinjiri wa Ngai, ni ihinda ria kwambararithia Ngai ariu na arithe witu, na ni ihinda ria kurugama na kuga ndikuinamirira mihianano na ndikuhoya Ngai ng'eni. Ni ihinda ria kuga ni ndatiga kugera tucira tutu tutari tutugute. Waigua ri weka atia, wona ri weka atia. Bwana asifiwe sana. Tarakia gucokerera ringi Jeremia 33 verse 18. Na ndakwa ko tutiguthomaga Jeremia 33, iyo ni raini ringi ahujia nayo umuthi. Na ni raini iheanitwo kioneki-ini. Bwana asifiwe sana. Ona kana athinjiri Ngai aria Alawii mage mundu wa guikara mbere yakwa arutage mahaki ma njino, ona acinage indo iria irutagwo cia igongona ria mutu, ona wa kurutaga magongona maria ma o muthenya o muthenya. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni Ngai. Muthenya wa Sunday ni twageire na ihoya iritu muno kuria njatha-ini, na ngithaitha Ngai na andu acio matiataukirwo na kuri mataukirwo. Ndetaga thuri Ngai, kigongona kirorete kuga kiugo iguru ria andu aku ni kiaririria thuri aya. Ngetairitu Ngai, kigongona ni kihariirie kuga kiugo kiaririria andu akio, ni kiaririria uiritu uri uri thiini wa kigongona giki. Mari mathaithana maritu muno. Ngai, aya ni atumia. Kigongona gikuga kiugo kiriko kigia atumia thiini wa kigongona-ini giki? Ni kiugo kiriko kigongona gikuga iguru ria atumia aya? Na rikorwo no kiuge kiugo kigima na kiagiriru iguru ria atumia aya? Na rikorwo kigongona no kiuge kiugo gia kwaririria thuri aya na anake na iritu na ciana nyinyi? Bwana asifiwe sana. Na rikorwo kigongona no kiuge kiugo iguru ria ciana ici nyinyi? Uguo noguo kugo no muthe. Na rikorwo kigongona no kiuge kiugo iguru rianyu? Na kiuge kiugo kiriko? Kiugo kio giteri, kiugo kio menyereri, kiugo kio honokio. Na nigetha nakio kigongona kiuge ri, ngwataniro yaku na Ngai ihana atia? Ngwataniro yaku na kigongona giki ihana atia? Nigetha wariririo ni kigongona ni gikuwi kana gikuwi atia? Gikuwi ta mukiorotie kana gikuwi ta mukimenyereri? Kigongona gikuwi atia? Gikuwi ta mukinyitiririe kana ta mukiharagania? Gikuwi ta mugicukiririe? Bwana asifiwe sana. Kana mukihoeri? Gikuwi ta mwitia namba cia thimu nigetha uheo matuhuhui? Kana gikuwi ta mundu wa gwitia thimu muhoere wira wa Ngai? Gikuwi atia? Bwana asifiwe sana. Gikuwi ta mundu wi matuhuhui-ini ri, kana gikuwi ta mundu wi roho-ini mutheru? Gikuwi atia kigongona? Nigikwaria? Nigikwaria. Gikwaririria aria mari akio. Muthuri agayagira mugunda ciana ciake na angenda kuhe hihi kana karia adaptire, ni oigaga na gaka tondu ni mukio ni kugura ndagurire, ona ko ni kahe urugai. Bwana asifiwe sana. Teke tuingire thiini wa Jeremia 33
laini ya 16 matuko-inĩ macio rĩ Juda nĩ gũkahonokanio onarĩo Jerusalemu rĩtũre rĩgangarĩtwo narĩo rĩtwa rĩrĩa rĩgetagwo nĩrĩo rĩrĩ Jehova ũthingu witũ. Jerusalemu nĩ rĩkohorwo, Juda nĩ rĩkuohorwo, no nĩ ũkuoneka mathaithana-inĩ ma o mũthenya, nĩ ũkuoneka ũrutini wa magongona ma o mũthenya, nĩ ũkuoneka nĩgetha kuohoranwo rĩ nĩ tũkuoneka mathaithana-inĩ tũteng'ere tũthiĩ tũnyitĩre hĩa cia kĩgongona nĩ tondũ wa ruo na mbugĩrĩrio na maithori marĩa marĩ kuo. Bwana asifiwe sana. Rũgano rũrũ ũkũrũigua ta ng'ano kana ũkũrũigua ta ndũmĩrĩri ya Ngai nĩwe ũĩ. Teka tũingĩre laini ya 17. Nĩ ũndũ Jehova ekuga atĩrĩ, Daudi ndarĩ hĩndĩ akaga mũndũ wa gũikarĩra gĩtĩ gĩake kĩa ũnene kĩa nyũmba ya Isiraeli. Kĩrathimo gĩkĩ rĩ kĩrathimwo Daudi na kĩo rĩ we no gĩgũkinyĩrĩra mũno na mwarĩ wa ithe witũ atĩ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku rĩ gũtirĩ hĩndĩ makahakaga mũthĩnjĩri na rĩkorwo nĩ kũrĩgĩaga no thĩnjĩri thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ gatagatĩ-inĩ ga ciana iria igereire moko-inĩ maya makwa. Na rĩkorwo nĩ gũkũgĩa no thĩnjĩri ũrĩa wa ma gatagatĩ-inĩ ka maguta marĩa njitanĩrĩirie. Na rĩkorwo nĩ gũkũgĩa no rutani ũrĩa wa ma gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa maiguĩte na magathikĩrĩria ũhoro wa Ngai na makarumia kũgwatĩria. Andũ arĩa othe meharĩrĩirie kwaria kiugo kĩa Ngai na arĩa mambĩrĩirie kwaria tondũ nĩ andũ aingĩ. Na rĩkorwo nĩ ũkũrũgama ũtungata-inĩ ũcio hetwo nĩ Ngai ũkarĩrĩria wĩra ũyũ rũciũ. Bwana asifiwe sana. Kana ũtwarithie na mbere. Ngai witũ nĩ Ngai. Na rĩkorwo thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ hekuoneka rũciaro rũgakorwo rwĩ rwa mbeũ ya Ngai kũna rwarĩrĩrie Ngai generation-inĩ yao, andũ mategwĩtigĩra na andũ matarĩ na guoya. Ngai nĩoiga gũtirĩ hĩndĩ nyũmba ya ũthamaki ĩgathengio tawa wa ũthamaki ya Daudi ĩgathengio tawa wa ũthamaki. Na rĩkorwo gũtirĩ hĩndĩ Ngai agathengia gĩtugĩ gĩa ũthĩnjĩri thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ĩno wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ tondũ tũtiĩtũũra. Bwana asifiwe sana. Na rĩkorwo kũhotekeka itekuga nĩ nyũmba ya baba kana ya maitũ, ona inyuĩ nĩ mũciarĩte, ona inyuĩ nĩ mũrigithathĩte, na rĩkorwo rũciaro rwanyu rwatuĩka athĩnjĩri Ngai Alawii, andũ mategwĩtigĩra mbara cia mũhuro wa riũa, andũ mategwĩtigĩra kũmenwo, andũ mategwĩtigĩra kuorotwo, andũ mategwĩtigĩra gũcambio, andũ mategwĩtigĩra kwarĩrĩrwo nĩ tondũ wa ũrĩithi na ũrawi ũrĩa wĩ thĩinĩ wao. Na ngwĩra andũ kanende kwendwo nĩ andũ, na rĩkorwo no wĩrirĩrie kwendwo nĩ igũrũ na kwendwo nĩ Ngai. Andũ a gũkũ thĩ na mangĩkwenda wakue no mahũa makũigagĩrĩra rĩa ngoro na rĩa raudi tĩ nĩ arathiũrũrũkaga thĩ yothe, ararĩ international traveler. We ũkĩra. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ ũndũ Jehova ekuga atĩrĩ, Daudi ndarĩ hĩndĩ akaga mũndũ wa gũikarĩra gĩtĩ kĩa ũnene kĩa nyũmba ya Isiraeli. Bwana asifiwe sana. Ndarĩ hĩndĩ akaga. Na rĩko gũtirĩ hĩndĩ gũtakoneka mũikarĩri gĩtĩ gĩkĩ gĩa ũthĩnjĩri arĩ Mũlawi. Tondũ
andũ aingĩ arĩa mehoti confirmed tarawi na nĩ ũrĩmenya gĩtũmi. Bwana asifiwe sana. Na rĩkorwo Ngai akũgitĩra na agitĩre. Nĩ igana mekũingĩra mathaithana-inĩ ma o mũthenya nĩ tondũ wa ruo na kĩeha na maithori marĩa marĩ kuo. Nĩ igana meharĩirie kũrutwo nigetha marutĩke. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Mũthenya wa Friday nĩ tũgakorwo na mahoya kũrĩa njatha-inĩ. Na nĩ njũĩ Ngai etĩkĩria nĩ tũgakorwo twĩ live. Sunday diarĩ live. Na andũ nĩ maranjũragia nĩkĩ itaingĩrire live. Nĩ ndatigire kamera o gũkũ. Kĩthiĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ mũigua tha mũno. Tathikĩrĩria ũigue laini ya 18. Ona kana athĩnjĩri Ngai arĩa Alawii mage mũndũ wa gũikaraga mbere yakwa arutage mahaki ma njino. Ona acinage indo iria irutagwo cia igongona rĩa mũtu. Ona wa kũrutaga magongona marĩa ma mũthenya o mũthenya. Ngwĩciragia ũhoro witũ wa ũtungata wa o mũthenya. Ndera Ngai atũririkanĩre guo. Ngai tũririkanĩre mahoya-inĩ maya ma rũciinĩ maya tũingĩraga o mũthenya. Mahoya-inĩ ma hwainĩ maya tũingĩraga o mũthenya. Magongona marĩa tũkũrutagĩra o mũthenya mamũkagĩre Ngai. No tondũ rũĩ nĩ rũkiunire, ihu nĩ rĩgĩteire nguo, Ngai nĩ tũgũteng'era hĩa-inĩ cia kĩgongona, tũnyitĩrĩre hĩa cia kĩgongona na tũteng'ere mũno na magongona maitũ, tũgũthaithe ũrĩa wathaithirwo nĩ Daudi ũgĩthaithĩka, na tũkwĩre Ngai ũtũririkane na ũtuohere mawĩhia na mawaganu maitũ, weherie ruo rũrũ na kĩeha gĩkĩ na maithori maya, weherie mbugĩrĩrie ĩno matũ-inĩ maitũ, tondũ wĩtagwo Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na rĩkorwo honeka andũ mekũguthũka kĩgongona-inĩ, mathiĩ manyitĩrĩre hĩa cia kĩgongona. Na rĩkorwo Ngai wahe andũ ũtaũku, na rĩkorwo Ngai wahe andũ ũũgĩ, na rĩkorwo wathura. Niĩ no nyende Ngai agũthure, akorwo nĩwe Ngai athura. Kĩngĩkorwo arĩ kĩrathimo kĩhana atĩa? Kĩngĩkorwo arĩ gĩkeno kĩhana atĩa angĩkorwo nĩwe Ngai athura? Na rĩkorwo nĩ niĩ Ngai wathura watũma. Na tondũ ndoima haha na niĩ ngũthiĩ njatha-inĩ, tigũikara. Ngoretwo ndĩ kũu throughout na ndĩ kũu. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ Ngai. Na rĩkorwo Ngai wandũmĩra andũ erĩ, na rĩkorwo andũmĩra andũ 10 akũnyitĩra hĩa cia kĩgongona arĩa maigua mũgambo waku nĩ makawathĩkĩra, ugeni nĩ niĩ ndatũmwo. Bwana asifiwe sana. Na indo ciakwa cia igongona njũke nyitĩrĩre hĩa cia kĩgongona, ndutĩre Jehova Ngai wakwa igongona, nĩ ndetĩkia wĩ Ngai, wĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Njiguĩra tha, tũiguĩre tha. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa laini ya 19, ningĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩkinyĩra Jeremia akĩrwo atĩrĩ, Jehova ekuga ũũ, mũngĩkorwo mwahota
gĩthahia kĩrĩkanĩro gĩakwa kĩa mũthenya ona kĩrĩa gĩa ũtukũ, kwage kũgĩe mũthenya ona ũtukũ mahinda mamorĩ. Hĩndĩ ĩyo onakĩo kĩrĩkanĩro gĩakwa kĩrĩa ndarĩkanĩire na Daudi ndungata yakwa kĩahota gũthahio. O nginya akaga mũriũ wa gũthamaka aikarĩire gĩtĩ gĩake kĩa ũnene. Tũngĩthahia uge wa Ngai, maũndũ maitũ no mathahe. Bwana asifiwe sana. Tarakia ngũcokerere laini ya 21. Hĩndĩ ĩyo onakĩo kĩrĩkanĩro gĩakwa kĩrĩa ndarĩkanĩire na Daudi ndungata yakwa kĩahota gũthahio. O nginya akaga mũriũ wa gũthamaka aikarĩire gĩtĩ gĩake kĩa ũnene. Onakĩo kĩrĩkanĩro kĩrĩa ndarĩkanĩire na athĩnjĩri Ngai arĩa Alawii ndungata ciakwa kĩhote gũthahio onakĩo. Na haha nĩ ngwenda ũnyite mũno ariũ na aarĩ aitũ, nĩ thomithĩtie andũ anja thĩinĩ ũhoro wa Ũlawii, mũthĩnjĩri Ngai Mũlawii. Na ndiĩ kana nĩ mũmakũranaga, rĩu othe tũmetagwo pastor, apostle, bishop, archbishop. Hallelujah. Gũkenania andũ arĩa mahetwo kũmenya tondũ matikahotwo mbara-inĩ. Harĩ mũtungatĩri ũmwe wanjũririe rĩu marĩ ingĩhota atĩa kũmenya Mũlawii, na he hĩndĩ ona nderĩgĩte kwĩra Reverend Rachel, nĩwona mũndũ fulani arũmagĩrĩra atungatĩri othe oimaga thutha nĩ arĩa matarĩete. No wĩkorage hatĩka-inĩ ya mũndũ ũtarĩ mwĩte, na ndũkanamake nĩ ũingĩ wa andũ kana nĩ ũnyinyi wa andũ. Ngai nĩ akũguũrĩrie, Ngai nĩ akũhe ũũgĩ. Ndũkamake nĩ maũndũ marĩa andũ mareka, no ndĩrona kĩndũ ũgwati. Onawe ta gũtũũra umĩte mũndũ thutha, mũndũ ũtarĩ na kora ya Ngai na mũndũ ũtarĩ mwĩte, nĩ ũgwati mũnene mũno. Nĩ maitagĩrĩrio nginya maguta. Ngai nĩ atũteithie. Ũyũ nĩ ũrutani, na tondũ Ngai no ekũndeithia na no ekũhe ihinda, ona twa stabilize mwena-inĩ wa studio ĩno, nĩ tũkũgĩa na ũrutani, na hau nĩho gũkũranĩra Mũlawii, mũthĩnjĩri Ngai Mũlawii, ũmenya kana we nĩ wa gwĩtwo kana wĩ wa gũthomera, ũmenya kana wĩ wa gwĩtwo kana wĩ wa gũitĩrĩrio maguta. Bwana asifiwe sana, tondũ etagwo Ngai. Na mũthĩnjĩri Ngai Mũlawii ndũngĩmũnina na ũngĩtũũra hau. Aninagwo no mwene we, aninagwo no mwene ũhoti. Ngagoca Ngai mũno na ngarũgama ta Paũlũ atĩ ona korwo no ndĩtĩire nĩ tondũ waku Ngai. Haya, atĩ onakĩo kĩrĩkanĩro kĩrĩa ndarĩkanĩire na athĩnjĩri Ngai arĩa Alawii ndungata ciakwa kĩhote gũthahio onakĩo. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ akonfirmaga na akamenya nĩ arĩ ndungata ciake, na mũndũ wothe ũretwo ndungata nĩ Ngai, ndungata yakwa, akoragwo arĩ wa mũhĩrĩga ũcio wa Mũlawii. Nĩ ndakenire mũno nĩ comment cia commentirwo ũhoro wa mwĩhotoro. Andũ nĩ mataũkirwo mũno nĩ ũhoro wa mwĩhotoro. Ona ũyũ ũndũ nĩ ndĩrafeel thĩinĩ wakwa nĩ mũgũtaũkĩrwo mũno. Bwana asifiwe sana. Andũ nĩ mataũkirwo mũno nĩ ũhoro wa mũcibi, na ngĩra Ngai nĩ thengio, tondũ warĩ ũndũ wa kũhĩtũkĩra. Na rĩkorwo Ngai akũhe ũũgĩ ta ũyũ, no nyite ũguo, no nyite ũndũ, no tue matua mega na marũmu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Twĩra-inĩ ya kaigana hau ndigũtindĩrĩra mũno, we wĩkuĩre maũndũ. Na rĩrĩ, o ta ũrĩa mbũtũ cia njata cia igũrũ itangĩtarĩka, ona kana mũthanga ũrĩa ũrĩ hũgũrũrũ-inĩ cia iria ũthimĩke rĩ,
Uguo noguo ngaingĩhia rũciaro rwa Daudi ndungata yakwa, ona Alawii arĩa mandungatagĩra. Bwana asifiwe sana. Etagwo Ngai. Ngai arotũingĩhĩria maũndũ. Ngai ndahũta tene andũ a Ngai. Mwathani arogocwo. Ndahũta tene, akĩrĩ tene mũno kũhũta thaa ici. Nĩ harĩ ũndũ ũranjũkĩra meciria. Na ndĩ na kabuku gakwa haha nĩngĩandĩka. Ũcio ndĩ na maũndũ maingĩ nĩndĩrakinya handũ rĩmwe hana ta ndĩrariganĩrwo. Reke tũthomere-inĩ ya 23. Ningĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩkinyĩrĩra Jeremia akĩrwo atĩrĩ, kaĩ ũtecũranagia ũhoro ũrĩa andũ aya marĩtie, makoiga atĩrĩ, mĩhĩrĩga ĩno yerĩ yathurirwo nĩ Jehova rĩ, nĩamĩtete. Ũguo nĩguo mamenaga andũ akwa, monete ta matangĩcoka gũtuo rũrĩrĩ rũngĩ. Tĩrĩ maũndũ marĩa marathiũrũrũka me haha laini-inĩ ĩno ya 24. Na kwĩ hĩndĩ mathiũrũrũka mũno, na no marathiũrũrũka mũno kĩgongona-inĩ gitũ. Na andũ no marathiĩ na mbere na gwĩtio thimũ, no ndĩronire andũ arĩa maretia namba cia thimũ, tigai gũtangĩka, tondũ na namba cianyu nĩngũmũtũmĩra namba cia acirika othe a Theophilus. Nitawatumia, msiwe na wasiwasi. Tigai gwĩtia mũndũ ũmwe, nitamtumia, mutaipata. Bwana asifiwe sana. Arĩa mũkũhota gũthũkia mũtwe mũthũkie. Nitamtumia yote. Bwana asifiwe sana. Kaĩ ũtecũranagia ũhoro ũrĩa andũ aya marĩtie, makoiga atĩrĩ, mĩhĩrĩga ĩno yerĩ yathurirwo nĩ Jehova rĩ, nĩamĩtete. Ũguo noguo mamenaga andũ akwa, monete ta matangĩcoka gũtuo rũrĩrĩ rĩngĩ. Ti-itherũ Ngai nĩtumaga njĩra-inĩ ciaku, na nĩtwĩkaga maũndũ matangĩkũgocithia. Ndũrĩrĩ cianatua cira, na nĩkĩo twerekeire gĩkuũ-inĩ gĩa spiritual death, premature death. No nĩtũrenda gũtuĩka rũrĩrĩ kũrĩ, nĩtũrenda gũtuĩka andũ kũrĩ wĩra-inĩ waku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩtũrenda Ngai ũtũiguĩrĩre tha. Bwana asifiwe sana. Athuri nĩ marenda gũtuĩka athuri kũrĩ, atumia nĩ marenda gũtuĩka atumia kũrĩ, anake na airĩtu ona ciana nyinyi nĩ marenda gũtuĩka andũ kũrĩ. Nĩ tondũ wa hinya na ũhoti wa Ngai. Ngai arotũma mũtuĩke andũ kũrĩ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nĩkĩ kĩratũma wage gwĩcũrania? Ndwĩcũranie na ũrĩa andũ aya marĩtie, na ũrĩa andũ maroiga. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩ kĩratũma wonio ta Ngai atiganĩirie wĩra wake, na Ngai ndaũtiganĩirie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ta wĩcũranie mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ,
ati mihirigo na ere ya thurirwo ri Ngai ni ametiganeirie no wakwira Ngai ndatiganeirie wira wake Ngai ndatiganeirie andu ake Ngai ndatiganeirie aria mari ake gutiri ndu no mungirugama wa Ngai ona ingithenga nie wira wa Ngai ndungiaga guthii na mbere ono ngithenga we ithenya-ini riaku rikuriplace andu angi 10 Bwana asifiwe sana tondu Ngai ni Ngai Ngai witu ni mwihokeku muno Ngai amurathime ari na reithe witu na Ngai amutungate maundu-ini mothe tukarikiriria haha muthenya wa rucio Bwana asifiwe sana laini ya 25 kei tuhoe nindakwambararia muno muriithi uritha nindagutugiria muno mwene uhoti nindagutugiria muno mwene hinya nijui we Ngai nijui ni uri hinya na ni uri uhoti wihokeku waku ndingiuringithania na wa mundu wa thi we ndunogagio ni mundu niwe onogagio niwe onogagio ni mundu oima njira-ini ciaku ndoiga wi Ngai nijui wi Ngai hotanira andu aku no hotanire wira waku ari ungithura matengere makanyitirire heini cia kigongona ni andu aku na ari ungituma mari mabũrũri ni ma nanja na mari bũrũri-ini wa Kenya ni andu aku na ni ari ungienda kwigocithia nao ritwa riaku rirotugira na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu tohona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen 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 Watikana muoyo mudwe
Korintho wa keri muhari wa kenda kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke ota ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete, nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100, account number ugekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima.